Nĩ tũkũmũtangatha. Nĩ mwambirie quiz night kana mwambĩrĩirie atia? Twambĩrĩirie mbere biũ twĩ Marketing Society of Kenya quiz night ya kũragia andũ ciũria. Te andũ magĩcemania kũnyua njohi tu na kũrĩa nyama. Andũ magathimana hanini ũkorania kĩũria. Na andũ aingĩ nĩ mendaga kũigua ũguo. Andũ aingĩ ũngĩmoria maũkwĩra ndarĩ mũũgĩ mũno niĩ ndacindaga andũ kĩrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũigana nĩwe warigagia. Rĩu tũkĩambĩrĩria ũguo. Na tũkĩona nĩ kaũndũ kega, nĩ kaũndũ interesting. Na maũndũ macio ti mandĩke tondũ mũthũngũ nĩ mwandĩki mũno maũndũ make. No ndendaga kwandĩka maũndũ marĩa andĩkaga maitũ andĩkaga marĩa moru. Makenagio rĩu nĩ marĩa moru. Makenaga mũno mathiĩte na gũkũ ũguo North Eastern, na gũkũ rũgongo rwa bũrũri. Kana karĩa kahinyĩrĩrĩkĩire piũ rĩ. Kau nĩko marenda kũhũra kena kĩmira na kena kombĩrĩirwo nĩ ngi. No karĩa karathiĩ thukuru nginya kena kau magũrũ matheri matingĩenda kwandĩkwo. Ona rĩu ũngĩrora andũ arĩa gwitũ mekire maũndũ ma magegania ta gũkorwo nĩ twarĩ na ndagĩtarĩ Kenya 1939 very shortly after kĩrĩa mũkaroni gũka ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ ũndũ wa gũkũngũĩra no mũthũngũ ndangiuga maũndũ ta macio. Nenda kũingĩra ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Kunyambendo rĩa andũ aya wa njĩra niĩ ndakĩmaka ndona atĩrĩrĩ nginya andũ amwe ta rĩu nĩ a Mũrang'a Kamaina Kageni ũrĩa mũtangathi arĩ wa Mũrang'a. Maina Kageni nĩ wa handũ hetagwo Kangarĩ Mũrang'a. Ratha nĩ kuo ithe rĩu ũrĩa tugaga rĩ mũndũ kũrĩa umĩte kũrĩa thoguo umĩte rĩ nĩ kuo kwanyu. Ona ũngĩkorwo nĩ wathamire ũgĩthiĩ na ikuru kana ũgĩthiĩ kũrĩa gũtingĩtiga gũtuĩka kwanyu. Nĩ ndĩrona mũndũ ta Mĩcũkĩ, ngona mũndũ ta Kamotho, ngona SK Macharia, ngona maitho marĩa kĩrĩa kĩroka maitho-inĩ ihenya, ngona mũndũ ta Mũnga wa Equity. Nĩkĩ gĩatũmire andũ marekĩrwo haha nĩ gwĩka atĩa? Nĩkĩ kĩratũma mekĩrwo? Twaikarire thĩ tũkĩnyitana na komite ya andũ a Mũrang'a tũkĩmoria andũ arĩa matũmaga Mũrang'a ĩgĩigwe ta arĩa moyaga Mũrang'a igũrũ nĩ arĩkũ nĩ arĩa mekĩte atĩa. Rĩu tũgĩthiĩ sectors ũgĩtuĩka andũ acio nĩo makĩgwetagwo andũ othe makauga ibuku rĩu no nginya rĩkorwo rĩna Matiba no nginya wĩkĩre James Mwangi. Rĩu tũgathiĩ ũguo tũgĩtĩkanagĩria. Ndona mũndũ ũngĩ wandĩkaga wetagwo XN Iraki muonaga nginya ngathĩti-inĩ nĩ akoragwo na topics cia nĩ columnist. Tocio rĩu ikaraga Nyandarua right now no kĩhumo kĩao nĩ Mũrang'a and is proud of his Mũrang'a heritage. Nĩ maũndũ marĩkũ hĩndĩ ĩno ũrandĩkaga nĩ maũndũ marĩkũ amazing facts cia Mũrang'a ũronire? Amazing facts cia Mũrang'a rĩ first of all mafuku mothe twambagĩria na rĩtwa because rĩtwa rĩkoragwo rĩ na kaũndũ kayo. Kuga Mũrang'a nĩ kuga atĩa, Nyĩrĩ nĩ kuga atĩa, Kiambu nĩ kuga atĩa. Tondũ na maũndũ macio matirĩ meko na tũtiretekanĩria biũ marĩtwa macio. Ta rĩu for instance Nyĩrĩ kũringana na twĩ nĩ Gĩkabi rĩtwa rĩa Gĩkabi na riumĩte kuma kũrĩ rangi wa green green ya kũu. Na Mũrang'a ona rĩo no rĩtwa rĩa Gĩkabi harĩa andũ metagwo harĩ gacagi getagwo Ranga Kabi marĩ hau maragia Gĩkũyũ na Gĩkabi ta hinga. Rĩu mũndũ auma kuo agetwo umĩte nĩ Mũranga Mũranga mũthũngũ ũyũ kae kiuga rĩu Mũrang'a. Kiambu nĩ ũĩ na nĩ kwanyu? Nĩ njugaga nĩ kwa Mbu. Nĩ kweragwo Mbu nyingĩ mũno andũ magĩtaha. Rĩu kũu nĩ gũcambania kũrĩa tũrenda gũthire. Kiambu gĩtigĩkorwo kĩrĩ Mbu tondũ ũngiuga na Gĩkũyũ rĩ gũtitagwo Kiambu nĩ Kiambu. Koguo the functional name ya mũico nĩ Mbu. Properly yagĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo na u igĩrĩ. Koguo either nĩ mbarĩ ya Mbu kana nĩ Mbu ici cia heho ici ikũraga kĩrĩa mĩtĩ-inĩ. So it's one of those not Timbu. Haya Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩma. Kĩrĩnyaga rĩ that's another very interesting thing. Andũ maugaga kĩrĩma kĩu nĩ kĩarĩ na nyaga. Nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nyaga no gĩtiarĩ na nyaga. Nyaga ndacokire ngigua atĩ nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo harĩa kĩrĩma-inĩ theru mũno. Rĩtwa nyaga rĩ riumĩte kuma kũnyagia. Rĩu manyaga rĩ warora kĩrĩma ũkona white ũkona black rĩu macio nĩmo metagwo manyaga patches. Rĩu nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩ nyaga. Nĩ ndanyita tũkerwo ũhoro wa mataũni marĩa me ngumo mũno gũkũ na tũkaigua nĩkĩ gwetirwo metumi nĩkĩ gwetirwo metumi tondũ gũtuĩkaga kũrĩ mbara yarĩ hau handũ andũ arĩa matemetwo mũno ndarĩ mathiĩ gũtuĩka marĩrio nĩ athuri gũtuĩka matingĩarĩrio matambĩte gũtumwo. Na tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũmatuma rĩ nĩo mathire magĩtuma. Ĩyo mũndũ rĩu etametwo ũgathiĩ ũgetuma haro kũrĩ na haro. Tondũ na nĩwona rũgo raiga kũrĩ mũndũ ũngĩ ningĩ nake ũka na thio rĩngĩ
no by now tugikinya hau ri ni tuthikiririe thiori hakuhi ciothe koguo iria twina cio ri ni cio ri ikoretwo ci credible kana ci cingitikire taru ta Ndigi Maguru andu a Murang'a mbere ya moka kuruta wira migunda ya thungu haha Thika moka riu moka makorwo mena cuka na cuka ucio haha wagona karurigi riu utuko ri tondu matigari na kindu kingi ri utuko marutaga nguo yo riu makehumbira utuko riu igatuika murengeti riu ruci ni mundu wake wacuka wake agithii kuoha karurigi ni getha gatikoria gakohereria kuguru riu supervisor riu maroraga andu ya makarigwo andu ya niki makoragwo mena Ndigi Maguru riu kamenyekania na kuu ndike gwetiro Ndigi Maguru kega haya riu no ndathingiraga aini Murang'a ni rutite aini ingi muno ni ndona maundu maingi muno megi uhoro wa kundu gwitwo Murang'a thiini wa mainstream central ri undu very interesting o kundu kuri kaundu gakuo ta Nyeri ni mahenya the only Kikuyu county iri atengeri tiga riu Nyandarua ni Nyeri Kiambu na Murang'a matire na Kamathi na Catherine Ndereva ndarikana na aciothe na wake ihuri na wake ihuri riu ungiuka Murang'a matire hanyuki there is nobody who has ever won an Olympic medal Murang'a no aini nao ri ni ata Murang'a othe kwaja twajiririe na DK wa Maria na Kamaru tigaire Kamaru ona Ndemethio no wako no ni kwari angi mbere metagwo Roman Warigi ni umui no kumuigua na niwe ithe wa mwandiki wa Sunday Edition wetagwo Warigi Roman Warigi no ni nyimbo ciake andu ingi matire mamuigua no rwimbo rwake ndindaigua mundu no motari waigua rwimbo karibu getagwo kiria nini mwendo wakwa kundalulu no twire matagethori takauri ne gake akare kangi getagwo muhiki muiritu ucio ari na riri gukira muhiki riu acio ni mbere yake ria kwa Warigi ni kwa niko maragwa okay acio riu nio mambiriirie na riu gicoka guyukangi DK riu ukari na ni undu turathuthuria wega ri aki-inspire andu muno agikuwa andu aingi riu majority ya aini a Murang'a me around hau Gatunyu mabanda Gatanga tondu ngirora Gatanga ni kuona tugaga the home of music tondu taru ngikirora nginya John Ndisho Mutigaire mundu gwitwo Ndemethio ya nini riu acio makire na hau mbere ya kigia na riu it's also proof ya inspiration riu tukiandika ibuku riri niguo nyendaga kwira andu ri inspiration iyo ni tuonete ni rutaga wira ati wikorwo wina muini umwe mwega ni akugwiciriria wikorwo wina ndagitari ni ukuona mandagitari maingi makunuka no riri na ndacoka ndona hena utiganu wa riri mundu agakorwo tu nowe wina ngumo no ho itura ria uti kindu magunika nakio no ni ahete itura ria igweta wigwa twathina haria kwa ng'ania uria gwekaga tene amwe mundu thie wega ri no ikare guku Nairobi maundu maku wikagire guku na wage gutwara kwa thiaga kuri undu riu ungionwo kana uhutio kana urie ciuria riu hau ni wakoragwo he difference kuri andu mekaga uguo mundu aigwa wega riu na akamena kwao agatuika riu kuri ona ngithiathiaga ndagika 2-3 agacoka Nairobi ona ni taratangwo ni turamutanga na kuri mundu thiaga nginya ageta andu ageka kimero kai ndimwire kana uga take personal interest ya kuingiria andu tairia yo taru gakora he mundu wandikithia gwa borithi wandikithia mundu guku Nairobi ugatiga itura ria nyine riagira haya riri ni ria Murang'a ni murathi county ici ingi kana no Murang'a tu mukukirikia nayo ona ngwendaga muno twambiririe twire andu ni twambiririe na Kenya tondira andu magiciria ndirandikaga uhoro wa Gikuyu tu twambiririe na riri ria Kenya na ria mbere ria 2008 na twandika ria Kenya rioneke wega nigetha rikiate nigetha rinyitwo wega twandika andu a Kenya ri magikena muno na tukigia na launch nene muno we had one of the biggest launch ona Royal Media yamekavire ta kiumia kimwe kuria museum twina Mama Kayai ya Mzee Ojwang Jiro andu akuyo othe riu cio ni mokite kiria kuria museum na yakavitwo ni Alfred Mutua ria nene munene wa government spokesman ria najivunia in fact it was covered under that najivunia kuwa Mkenya na tukigia na support nene muno kuri thirikari kuri all sorts of places no riu andu makiuga atiriri unfortunately Kenya ni nene muno mundu akauga riu wanjira uhoro wa Lodwar ni ndakena ndingiganira ibuku riri riu makiuga atiriri uranjira ati uhoro wa Lodwar na gwitu ndioi riu tukegwituika twambiririe na account no turiandika ria Kenya no tukambiriria ukamba ukamenya kwanyu ugathie kumenya kuria kungi na tweka test ya quiz nini tukidiscover andu aingi matiwe kwao andu aingi mundu athoma ri
arikia cukuru ri in real sense tacokaga gicagi atuikaga mu Nairobi. Ibuku ri ni available maya ni available digital tondu ni matwikire ni mendirio mothe magithira no ria Murang'a riu ri available ria Murang'a ri available by delivery na no thie bookshop ici nene ta Bookstop, Prestige na Trailer Bookshop Murang'a. Ria Murang'a ni biashara tukoragwo na soft cover 2,500 na hard cover 3,500 it's the same book no kuria andu aya makoragwo na ma bookshelf makoragwo muno makienda ibuku riri riumu timaugaga atiri tinaga ndaci wari gakiria kogo ino ni soft cover ni soft cover kogo ri ni 2,500 na ngikirwo hard copy kana hard cover ni 3,500 na tajira atiriri tondu ni murakiandika mabuirira kwina uhoro wa piracy na kiri ni muretigira uhoro wa uria indo iraiywo no have you mwikete atia kwigitira uguo ona piracy tutieciragia ni nyamu serious no riri ria Murang'a ria kinyire handu rikiiwo na turafucirwo gucenjia ria kinyire handu rikiiwo rigithie kundu kuraihu muno na andu igona matiamenyaga ni riie no ngwiciria tutire na expertise ya kumenya riu nitugeretie muno gu concentrate na mafuku maria physical nginya tumenye uria ungiandika ibuku na ritigekete ritikaiyo na ndona mundu othe ni kwenda korwo na mafuta na magire guthomo taru thukuru ciothe cia Murang'a ni cia gikona ibuku ta riri ona thukuru ciothe arutwo ni magikona ibuku ta riri getha kamenya ona county iri angigatumwo ringi akora guthi kuruta wira atiri undu atoi taru turakena muno tondu andu a Murang'a nditucokaniririe hamwe tukauga nitukugeria kugurira o cukuru ibuku rimwe turambiririe na andu kuria mathomaga na kuri cukuru cia secondary ta 360 na already 60 ni yonete andu akugura mabuku ma gutwara na turaria na Equity Bank na Diane Blair Bank ya Jim na Baru koguo ni turona ntugukinyia hihi mabuku macio 300 tondu ibuku riri andu aria magirio ni guthoma biu ri ni andu aya nini na gitumi ni riri ria twari anini ri ndiu kana we no wakire wa hinde yo kana kuri wa thutha andu maikara kamwaki-ini mukaheo ng'ano akorwo cugu ari kuri mwagoka kamuhe karugano na thimo na indo ta icio no riu uria setup ya ikarire ri gutire mahuta macio tatire handu ha andu guikara thi magakuhaniriria na riu ugituika ciana tari wakone gwaku akorwo wina ciana igakorwo ciana ikoragwo ciumite mucii ugiukira ri ithire na wakinya ri cie thimo-ini riu ciana igakinya handu huria mundu kaigwa gutire undu no mwira amenya ona uhoro wao amwe mathiaga kuta America kana UK magaconoka morio ciuria makauga matiyo andu acio makamoria hau ungikorwo atio toyo utoi ginya ati MP wanyu ati urageria gwitia uria ui githungu handu wa gwitia uria ui gikuyu kana ruga ya mama yes riu nikio andu ingi maguraga mabuku macio makauga riu na turari uhoro wa hihi sessions imwe uria ciana igitwaragwo through takwizicio riu tugaga mundu akorio ciuria ndona ni murikitie Murang'a riu ni kumuraririria riu ni kuringiririkite ria Kiambu ri 90% complete ciambire ku affect ne king'uki tondu riu mabuku maya information nyingi ndikoragwo ri kundu ngithii guthoma kana ate Google no nginya uthie na kuri icagi wethe athuri akuru na atumia akuru aria mararirikana maundu magakwira turu tungiru gathii ukarora kana kwi records archives riu ndi yake ng'ukire ni tutiragithiaga andu marari ahingiririe na tutirenda kwaria especially na andu acio akuru tondu ungienda gutuika no amurehera murimu riu koguo Kiambu we should complete it na nditukugeria kwandika mothe all 47 counties ni ndanyita ndero kugeithie ni taru mundu tari Njoroge ndaigua herwa atiriri mundu ni ndathie guthoma ndumiriri cia nyire murandika kugira namba ita SMS ni 22488 aranjira atiriri I'm getting inspired kunde gwitagwo Naikuru eta Joseph Kiruku oni yake na muno na ritwa ri Joseph Kiruku ndira rihutanitie na kundu njui kutagwo Ngemwa ni kuri bario ya Kiruku guhoka Kiruku uyo wa mwena ucio haya mundu ngeranjira gitagwo Kirinyaga niyo yitagwo Thumbi ni John wa Fofo kuma wa Rubaga nona ithi ndikurire ringi mundu ni ukorwo na woni ngurani no kaige mane mauru maria tuonete kana twanerwo riu koguo rimwe ithio rimwe ni riria ringi mundu akaiga hindi ni gukararania kana ni gwitika na ni wega thio uguo tugakararania twendaga muno uguo gukararania yes twekega na kihoto ndaini ucio koguo ria Kiambu ri 90% mucoka muthie county iri kuige Naikuru ni twambiririe tondu nani jikarite Naikuru ona gutwika gitu ni Nyeri ni kwijiarirwo ri Naikuru ni kwijiarirwo ni kwijiarirwo na nikuo jikaraga ona umuthi Kiambu na Nyandarua
wega wa nyamu icio nati ugika research ya ici cia Kiambu na Kiria maundu maingi ni ukumenya mako itondu tari andu amwe mena ikuru maumite Kiria maumite Kiambu kana Nyeri kana kuria kungi ito tadirwo ni Nyandarua ri andu ni Nyeri na Murang'a na Kiambu Nyandarua nyingi muno for some reason muno ni Nyeri na Kiambu ndiramenya niki andu Daragwa na muno cio Laikipia ni Nyeri hakuhi othe Kipipiri kina Ngofu acio ni Kiambu one ukiona rio hau correct na for some reasons ukona mundu wa Nyeri akenio ni Daragwa nayo gyakenio ni kina Ngofu na hau kivifiri wa gweta wa Kiambu ngwicira turi amwe no na turi amwe uri urathio kirora gatari wathie Nyeri ri mundu wa Nyeri heno tiganu ono wothe na mundu wa Kiambu kana mwiciriri tu wa maundu kana muonera wa maundu ona turambiririe ndirari mabũrũri matano mweri urathirire ndirathi Algeria Senegal Gambia na Guinea Bissau tondu harifu kuri tenda kwandika ri Africa na twambirie kuga turi amoithu othe correct Africa yes warora ru maundu maria mekuo riu tuoka go Kenya ri tariu ta Mugikuyu Agikuyu othe maumire mukuru wa Nyagathanga Murang'a correct at least ni kwale dispersal tutie ni kumaumite mbere yo no riu dispersal yo riu ngirora kiria gitumaga ona ruga wambirie ciambirie gutigana hanini ri gutire kundu gutathia ona ruraya kuri versions ta 20 cia Githungu na ni andu mambiriria hamwe no riu aria mathiete Liverpool ukaigua ni mambiria kwaria kaundu mena accent mathi Manchester ni kuri kuta tu mugacoka riu ta andu a Kiambu ri andu a Kiambu na Nyeri ni matukanite no kafi muno na matukanite no kafi tofauti riu ta Kiambu muno matukanite na kafi wetagwo Furugo na Kaputia na Nyeri magatukana no kafi wetagwo Laikipia o Laikipia ne ruriri rwa Kimathai ruriri rwa Kimathai Furugo ni nago kukienda na Roko na Kajiado na Kaputia Mathai ndungi go ni mathiaga muno maturaga mathiaga correct riu ugakinya ukona character ya Kiambu ni andu aingi muno Kiambu mari thakame direct yo kafi tari wogero bari ya Waiyaki muthura etagwo Hinga ari mu kafi 100% ugora mutanjiroge wa Mungai ithe etagwo Kiria Segeni Ole Bushusha ari mu kafi bari cienge wiwaga mari to mamwe ma Kiria kaigwa ne maregana na Kiria mari to tagu gitagwo Kibicoi na ku kwanyu ni kafi Kijafi ndio kafi na Ndurufu na ni kwari Ndurufu itariu ria gwito ikino weciragia ria tiro ikino niki geretie muno kuria ikino geretie kuria na Ting'ang'a marito macio mo Duberi gutuika ni Lord ni muthungu etagwo Lord Berry ndika niguo tondu kirigiti ni turakirirwo wega ni kagirwo ni uhindi wa thaka cricket mweko ya kirigiti na no andu ni merete history people love history people love to know mundu ndaga akoragwo ni eka undu koguo mabuku ni megutuongerera ugi ni megutuhe umenyo wa kumenya ati gwekire ona nikina no gathiaga ukeyuria atiriri ngo itura ritu no wekaine no heta itura ritu igweta na riteithĩtie naki na ciana iria ingĩtuĩka inspired nake ri cigekĩrwo mabuku-inĩ ta maya no ule turenda kuga ri history ri ni njega no kaingĩ andu nimamitigirite ũngĩandĩka kĩbuku kĩnene ta Bible ri andu aingĩ matingĩkĩhutia rĩu nĩngwendaga wĩre andu twandĩkĩte ibuku rĩu first of all in short sound bites tareke die page imwe tuone tareke Jimmy atuonie haha taru tuone mundu tariri taru haha uramita Murang'a Hall of Fame gona mundu retwo uhoro wa sifo wa Joseph Kariki wa Gakure gona Ndagĩtarĩ James Mwangi na gacoka gona Kago wa Boko kana Kariuki Chege gacoka gona mundu gwitwo Wangũ wa Makeri iyo Wangũ wa Makeri karaga kwa 1856 akire 1915 haya na gacoka gona mundu retwo Muga wa Kĩbirũ tutiirire akwire uti mundu wĩrĩra Muga wa Kĩbirũ kuti mundu no nikuroneka ciaritwo 1864 okay ruma ukandika na ugekira mbica ya mundu na igakorwo tirugano ruraihu rwa kunogia mundu wekira katurugano tunini ni deliberate no na tugacoka tugekira tugatukania ntumbo tuingi wari uhoro wa cio ri tukwari uhoro wa kuina aini twari uhoro wa Ugikuyu indo icio ciekiragwo ni Agikuyu nginya ha reke Jimmy tuonie ha tombe tuone ha hena andu tukumenya haha ri ha hena andu tukumenya na no kumenya ha ni turona riri twina Samuel Kamau Macharia SK Macharia ni munene wa Royal Media kini gitonga gitu haha ri ni mundu ucio no ti wa Murang'a no wa Kenya yothe no akiri wa Murang'a bũrũri mũgima andĩkĩte andũ aingĩ mũno Royal Media is one of the greatest career developments hena Peter Mũnga
hena mundu gwitwo Charles Wanyoike Rufia, Charles Rufia. Ese ni Erika gukua 2019 na hadi na Bildad Kagia na mundu gwitwo Bethel Mareka wa Gishaga BM Gishaga BM Gishaga oyo ndakire ngumo muno ni wari na githomo na ni wari wakiri wa mbere Murang'a. Okay. Haya George Ndongo Mwicige one kaina njigwa agitwa Mwicige wa mai nona o mundu ni ari uguo unjirire hekire raririkanwo nakio acio riu nio matumite Murang'a riu ihane uria ri umuthi kana karia kangimerorera kana karia karatirorera thaa iskangenda gugakorwo ibuku-ini riria rigakorwo kuo ri kagire gwika atia mundu agiririo kurumirira raini yake gutuikaga ndukauge ati ni ndenda gukaneneha kana gutonga no uhinyie raini yaku no ngikara raini yaku tari wego kwi mumerekia ri ungituika focused nayo na uthii na mbere ri inevitably ni uri kinya handu andu mauge mundu ucio ne ekete ati ne contributed that o mundu ari njira tofauti tondu ahota kwirwo horo wa kumumerekia kona ni urahota ungirwo riu hanyukire bururi ndui no uremwo na ndingehota na ndika no nginye haria riu kuri amwe matangihota uguo no mathie hinya ta ndereba kama athi na ari angi kana Wanyuike wako Wanyuike Abu ukaigwo no line yao angi matiahotire guthoma no ni mahotire gwika maundu manene takedi uri horo wa riri wa ni wari horo cio contribution ni mwicire gita muri cenjia language tondu rigi twari horo wa githunguri ndatwarira cucu wa Murang'a kana cucu wa Kiambu gwitu kana cucu wa kuria kundu gwitagwo Nyandarua ri na ni kwenda kumenya maundu mangi ri ne hata kuri muni guthoma githungu ni murecire horo wa gucenjia ruthiomi ona content iri oyo orocio twariti muno no tariwo no ngirora Royal Media kiambiriria ri yambiriria na githweri na githungu ri ni aikarangire githuthuria ikimenya ni kuria Gikuyu iganu gukorwo na session ta inoro andu mangirora riu ibuku riukaga guthoma tondu ibuku ri goro kwandika riu andika ri Gikuyu ri Agikuyu ni maguthoma correct riu niguo tugeragia gutwiria na tuka discover unfortunately at the moment andu ingi matiwi guthoma Gikuyu wega ona Gikuyu amwe ni maiguaga no ungimwira guthoma maprefer guthoma na githungu agetaurira na meciria make no uria tureka riu turauga no tugie na version iyo igi print or digital ka printira mundu copy imwe digital ndigukorwo ri njega ta ya factory no riu gukorwo riu uge wina cucu wanyu kana mundu kwanyu ungienda thoma ibuku riu no ngienda thoma Gikuyu tureciria tungithondeka ibuku ria Gikuyu rikoriho na mundu ucio no atwarirwo ibuku riu kiri kimwe na ibuku ri mwandikite na ruthiomi ruhuthu ruhuthi no nginya rukorwo ri ruhuthu jargons no nginya rukorwo ri ruhuthu kindu gikunyitwo ni andu aingi wajira mundu angirenda agikorako mundu angirenda riu guku Nairobi no thie bookstop haha ya kana Prestige ngwici at the moment nicio twina cio na turageria gwetha Murang'a no at the moment tuge twina control number imwe ungihura na mbeo wherever you are ni ukureherwo ibuku na mbeo ni iriku tondu no ngwitio gutigwo ngitio ndiwe na ikuka na githungu na githungu ni mekunyita 0720 55 69 42 Sokera ringi 0720 55 69 42 haya nikurikiria turarikiriria he mundu rajireta kwa Pastor Charles Weil him rajira atiriri I'm writing a certain book I love books hiyo yake mtu anaweza ipataje thina korwa mucokerio ni kuriona tondu ni ratuma mundu igwe wega mundu ngegacoka kanjira atiriri etagwo ndakora haria handu etagwo Waria Kinyozi building man iria inoro matambure ni mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori andu etagwo Mwea Kush Plaza building hedo Waria Kinyozi acio ni kwirora me ukwirora me hau ni mathoma maundu maingi muno megie uhoro wa bata ucio wa wandiki na bata ucio wa kuririkana andu na history itu tondu anga history itu noyo utongoria munene tungikorwo naguo tondu kirikiriga tangicenje jigwa history ndicenjekaga na wega wa history tutire kuraihu muno ungithie ruraya ri ni magukwira uhoro wa 500 AD ona family yanyu ni ugutwira na bisha kwenda mekiraga nginya bisha ithuĩ no tucereirwo hanini no riu ri tungĩambĩrĩria riu ri tutithiĩte haraihu muno na riri ona mundu ni akeraga ciana ciake ekaguka atiriri kana gacucu ati nie gacucu gakwo kaha no na nie uria ndekire na nginya ngitambũrwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona we wina mweke wa gũgatambũrithio mĩaka yanyu nĩtũgakorwo nginya tũgũthomithia nginya kũ inspire kũrĩa twambĩte kũigua tarĩu ta America marĩ nginya nĩ cia computerizirwo tarĩu hĩndĩ ĩrĩa Clinton marũgamaga na Obama before rĩu macokanĩra hamwe madiscovered they are sixth cousins me related ũngĩthiĩ mĩaka ta 500 na kũu thutha
riu Kenya ri maundu macio tutingimenya ona tugithoma to turona turakiongerera mathomo ri kwina nyimwire tu virtual reality kana augmented reality AR ugakora ati mbica teno werorera ri wakiriki mbica no tondu andu angi ni digital ugakora ati ndahinya mbica ya mundu ta undu kenje mundu umwe hihi nje mundu ta riri ta Jimmy Wanjigi ndahinya mbica ya Wanjigi ri igoka thimu-ini yakwa ogwe ri ngarithoma kana ngahuthira kodi ngona undu cio thimu-ini andahutira ngi wa ibuku-ini nokora maundu mau ni mega meguthi marehete horo wa technology na andu mathina mbere na kwenda history yao riu no nginya tukorwo na nyamũ cia multimedia waruta ibuku ri no nginya rikorwo na versions icio ingĩ nigetha andu mahote guthoma ni ndakena muno ndu wa gwitikira guka Kodia ndu wanjira ritwa rĩaku rĩa kwandĩka ni Kodia mwaniki wa Shira no kaindo makwe Francis wa Shira amwe ngiruta ni ngoragwo ndi mwena wa marketing I do consultancy in marketing na ni thomithagia riu hindi yo gwiciria tondu niro ritwa ria ndagithomire na rio ri ndina bata wa kiria no riu acho kwandika ukeita no kwandika mothe no gukorwo rugamirire wandiki wa macio mothe watwira ma mbere ndandikire uguo no riu maya mangi mothe twandikaga na andu koguo riu Murang'a ona gwiciria ko no njitikirie urore page iyo andu acio mandikite o magwete tondu ona onde maukenda magike ati no ona riu ndathie Kiambu no nginya ngoro na ndi wa Kiambu ni ariko ni aya no ndona gateithio niwe na gateithio ni Professor Ruthi Duati gateithio ni Ben Wanyoike Joe ikendemekira hani getha mundu amone wega reke alidi atuonie andu aya mateithiririe kwandika ibuku riri hena mundu retwo riu niwe wikirite hangu cia Ugikuyu niwe ni mwara mandikite haya hena Professor Ruthi Duati ucio ni aguteithiririe muno haya hena Ben Wanyoike Joe ni Joe kana ni Jui kana Joe haya hena Iraki ni ndimwe nake andika ngatheti-ini tukimura ngatheti-ini nyona maundu make ucio ni wa Murang'a haya hena Dr. Benson Mwangi na hena Peter Bro Abdalla na Samuel Geshimo anio mateithiririe horo wa kwandika ibuku riri amwe ni kwirutira amwe ni kurihwo aya ri ne merutire riu nginya maundu mothe koguo nturenda mbeca ri tugacokaniria hamwe koguo nturenda information ni na ri tugacokaniria hamwe na tariu toci wa muici wetwo Gicimu no family netagwo bari Rwathia ngwiciria ni igua group na Rwathia ni ndimiguaga na ithe ari hau ibuku-ini right now ngwiciria record-ini tuwe niwe mukuru Murang'a ena miaka 108 igana ria ni ndakena muno ndu wa gwitikira guka mathaa maitu ni mathira no turi gwita ringi na warikia ria Kiambu ni ngamba kugura riu kwanja ngenda copy ni ndakena muno na ria Murang'a Joani ni araiga Joani ni wa kundu gwitwo riri kundu gwitwo kuria Kiruru haria ndio njira tikiria-ini haria kiria-ini thia kwina hanyu kau njira hao ri no thii maguru no karuyo kuringa ke no karuyo kuringa getagwo Rwarai asante sana no nigetha turikie wega ri reke nguhe riri ria Murang'a ona korwo ti kwanyu ni no ukumenya one or two things thank you very much kwiragwo mutio gwagiro ria wi hakuhi ngori endaga na Kenya ria maisha makirito hite ndacokia ngatho na Ngai wa moya kurathime na thank you so much for coming over asante ucio tuma nake etagwo Kodia mwandiki wa Wachira ni mwandiki wa mafumo ndakwira ibuku riri etagwo reke ndinyitega nigetha rio ni ritagwo Murang'a Book of Records ni imwe ria ibuku rimwe ria mandikitwo o county ya kumenyithia andu na maundu maria magirire kana mwagire ukorwo kimenya maitura ria kugihoka no wake na muno na waigwa wagikena ati twathoma maundu maingi muno megie uhoro wa records kana maundu maria meguturo mathomago ni njiarwa na njiarwa haria tugutiria tabarĩra ya muthenya wa umuthi ya Inoro Rucini umuthi tabarĩra yake muri ekuo na mundu gwitwo Mike Jenga niwe ko makiroro manifesto ria rarekerio muthenya wa ira ni kiama ya Kenya Kwanza kugerera mutongoria kana radio federal ya kiama ya Kenya Kwanza mundu gwitwo William Ruto ni gukorwo kiroro ni mundu gwitwo wakiri Kagucia na wakiri Professor Kagwanja koguo ndugathi haraya ni ndacoka guthoma mohoro njoke gutiga na andu acio ndakwira mari tabarĩra-ini ya kimuri tidiaga Ngai wa moya kurathime no gena weekend njega.